Aku thank you. Asante ona itaingirite ndereti-ini nyambe ndambure andu aria magiko magitwandikira manatuthikiriria mundu gwitwo Shiro ekuria mwena wa Kang'ora, mundu gwitwo Kabura wa ika ithano, Eric Ragaro ekuria Ruiru, Kinyoro haria Joy Center Kikuyu, Kentams wa Thika, Betho ekuria Ng'enda na Mheshimiwa Difa wa kuria Uthiru. Aria ndirikania rucio niguo mara host deputy president kuria Uthiru primary. Okay. Gwaragia horo wa political parties bill na nika undu raririkana karagucirie kari na ngucanio nene muno kuria mwena wa bunge nene ya bururi. Na karehe ngucanio iyo nene na ni ukuririkana andu aingi makiuga tutiramebatara nyamu ino niratuma mundu gwitwo registrar wa political parties aheo mahinya maingi na hinya muingi nginya ona gukira hinya wa IBC chairman tondu no nginya go supervise nginya nominations na maundu maria mangi mothe. No ni ronire uhoro wa political parties bill ya kuria Senate. Na thutha wa ANC na Ford Kenya na ANC Ford Kenya na UDA gukorwo makinyitanira. Ni uraiguire mundu gwitwo Sakaja. Na Sakaja ni muruna wa Musalia Mudavadi akiuga ino riu political parties bill ugu irahitukire gututeithia na tutigucenjia nginya koma. Uguo ni kuga atia ati nginya Ford Kenya na ANC magithi kunyitana na UDA ni moyo no magarurukwo riu ni marakena muno riu ona tutikwenda gucenjio na atia ati ona ngucanio iria nyingi ona turonaga kuria bunge nene guku Senate igukehitukite itari na mundu uramipinga. Na ni urona andu acio a Western magithi marathi mebangite, marathi macirite, marathi macokaniriire nyumba nini, magathi kwaria na mwario mwe tondu ni maramenya kuria marathi gutire murata thiini wa siasa. Ha gatire kia gentleman's agreement kiria mereirwo na kiria maiguithaniire na matire maratwira tondu ni thiri nginya thaa ici kiu mereirwo marenda kiandikwo na gitwarwo kwa registrar of parties angikorwo ni uhoro uyu wa ngirimiti no ni guthie na mbere. Na koguo ni kuga ati makiingira kuu maguthie mebangite ta nyumba nini. Ithui haratuma ati turenda guthie tutwike ati ithui no kuoya na murururu tuthiete na nginya tutirenda kumenya niki turerirwo, tutirenda kumenya niki gitu giku, tutirenda kumenya twa kana kura citu milioni 8 ni atia tugwikirwo kana ni share ku tugukorwo nayo thiini wa thirikari iyo ri niki kiratuma ni gakinya kuri ithui gukorwo na mwario mugaru. Ikurikana last year yothe kuratwikaga tutigweka coalition 9 parties. Mwaka uyu no na kwanjia na gucenjania uhoro wa ANC na Ford Kenya na ciama ingi nyingi cikwanjia gwitwo tondu mathi kuria North Eastern ri kwina kiama kiretwo upia alliance gicokaniririe atongoria othe a North Eastern na pastoralist community. Wathi kuria mwena wa coast ri ni ronire ona andu a coast no maracokaniriire na maraigo nao ni marenda guthondeka alliance yao. Kuguo no muhaka maundu maya mothe moke makiandikanagirwo ni ciama ici ingi. Wakeri ni ukuririkana ni kuraregetwo muno mwaka ucio rathirire uhoro wa nginya 35% guthi gwi counties. Etukoria andu itu ona surely ona tukiugaga ni turaheana president na ni twitikirite. In fact wakahinda ka mbere kuma hindi ya multipartyism tutigukorwo na a serious kwina hotekeku tutigukorwo na presidential candidate strong. Tukiuga ni haro ya beteka ya Raila Odinga na William Ruto. Na koguo kuhana oguo ri turotirwa gaturagia andu itu ona tukiheanaga giturwa tutigetikire kuheana nginya mbeca. Mbeca reke ciuke counties. Reke nie ndi wa Kiambu county ndigwona ngiuria governor wakwa ciuria. Reke nie ndi wa Kiambu county ndigwo ngiuria MC uria ndathurire ciuria. Ndaga bara ndaga mai ndaga basari. No gutingituika ati ni nguheana maundu mothe na nginya ona mbeca icio ndikwenda kumenya kuria cikuma. Matura matuhuhagia guko magituragia gikorwo 15% stironeka ri 35% cikuma ku. Nironire Jumatatu mundu gwitwo Alice Wahome agithoma statement ya UDA ndire mara na PG makiuga riu ni metikira no mwaka gukorwo na 35%. Na ndinoka o uguo tuhu irokire tondu pastoralist communities nao ni maranjirie gwitia mbeca iria ciao merirwo cia ngaragu. Koguo ithui tugagiriria aria angi tukimateithia tuhanite wakiri aria tutetagira ndurire iria ingi o makienda kuhingia maundu mao na makienda maundu mao mothi wa na mbere. No twakinya maitu niho twenda gwikirira ciuria nyingi. Na haha ni haria twiragwo mwaki wa kana muno niguo witunyaga nyama. Wonderful. Ciuria cirorio neza mutaraji wa mwatwiraga 35% ndingioneka ati tondu 15% ni iraga riu ni ngire muracenjia rugambo muroiga 35% no nginya wa senator roiga yo imaku agiko mutia tuhenetie ucio ndu wa mbere kendekie na kauru kangi ugugicokia guoka ni ciama citu ni cia icagi ciama citu ni cia gikabira no ANC kiama kihari uguo gacigirira ka Western
na Ford Kenya kiama kina MPs ugitana guoko icio ti cia gikabira guoka ni ciama citũ mũtigetie kĩndũ na mũtigatwarĩrie gũtire agreement turenda agĩkorwo nĩ tũkagĩa agreement mũgeterera thutha wa gĩthurano no nĩ tũraigua Mudavadi ona kana tigĩte gĩa vice president nĩ tũraigua he maũndũ marĩa metĩkanĩirio na marĩa tũrerwo atĩ nĩ megũkorwo makĩhithũrio nĩ mũingĩ matirĩ marahithũrio kana gĩkĩ gĩtũmaga Mheshimiwa Eddie mwahu wanyu ũhũthie gĩcigo kĩa Mount Kenya ndĩrona ũkĩrĩithio nĩ mũtungatĩri wĩtagwo Karanja mũrĩithi wa kũrĩa gwitũ anja mwĩ hamwe mũno na ũtuĩka no wa mwena witũ mũno tũtirĩ me mawazo-inĩ akĩnjango ũrore mũno na mũndũ ũngĩ wĩtagwo Kang'ethe wa Kang'awe harĩa kĩhingo Gathĩga nĩ mũtongoria kũu na Alex wa Jamini agĩkũgeithia ngĩkiuge maũndũ merĩ mũtonye nĩ akiuga maũndũ mau mothe ndigũkĩenda tũcoke ũhoro wa BBI no ithuĩ BBI tũtirĩ twakorwo na thĩna na allocation ya mbeca kĩrĩa twarĩ na thĩna nakĩo nĩ twakiuga mĩtaratara na kĩ na nĩkĩo ũronire na tũigaga ona hĩndĩ ĩyo kwere gwabatĩrĩire ona budget icio ciokaga rĩu ĩno ĩrathira na ĩno ĩngĩ ĩroka o gũthi kũhĩtũkia harĩa muge nĩ mwatwara kaunti 35% impossible ona okorwo nĩ ndũĩ ona thaa ici 15 ndĩroneka exactly no tũkaiga atĩrĩrĩ koguo Alice wamenekia rĩngĩ akiuga Gatonye rĩ tondũ no ũrenda kũrehe harĩa ũreka heoru tondũ rĩu ningĩ mũraiga 35 tũiga atĩrĩrĩ 15 itironeka rĩ tũkaiga atĩrĩrĩ you know na ikio tũigaga atĩrĩrĩ na ikio Gatonye tũigaga atĩrĩrĩ BBI ĩno yothe tũtikũra twahũraga yothe rĩ tũigaga ĩrehwo multiple tarĩu rĩ twĩ haha horo wa ndĩarĩ na thĩna na 35 although nĩ kwenda makiuga atĩrĩrĩ 15 ikoretwo ikioneka na suari ikoretwo kwina mathina na nĩ ku understand nĩ burudi tondu target itũ ikoragwo 3.1 trillion na mwa 2.4 koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ mbeca nĩ hau nĩ thĩna ikoretwo kuo no angĩkorwo nĩ tondu 15 ndoneka gatoko Gatonye nĩ mũndũ ũmwe waigire rĩu ũthũkĩrĩirie ũhoro ũcio in terms of resources hatirĩ hĩndĩ uda ingiuga na rĩkĩo tũraiga atĩrĩrĩ bottom up nĩ kuga atĩrĩrĩ national government itiraima county government nĩguo ndĩga atĩrĩrĩ yes we understand that ati mbeca ici cia bottom up no menyo na county no bottom ĩgũkũ thĩ nĩguo ndĩga atĩrĩrĩ na nĩ one of the rule agĩkorwo mũrahũthĩra county rĩ tũtiragĩbatara bottom up tondũ current ũmenye atĩrĩrĩ that is the setup na ndio nĩ gĩkamadio ndirameka gĩkama nĩ kĩrĩa ta understand mwathire nĩ tũkorwo na CDF na tũkorwo na county government na understand yes hau ndĩraiga atĩrĩrĩ waiga bottom up ni maundu maya ma 35%. Yes, maitoro county. Uria wa bottom up uria direct no uria urendio muthiri ni 50 billion which is for wachuuzi kana biashara. Yes. Na siraima national government direct to wachuuzi. Number 2 sigira ile constituency. Ndio kana ramenya uguo. In fact he said to the ward level. Yes. Eno egenerere ni 100 billion. Gĩkama tũkwenda tuge atĩrĩrĩ na nĩguo ndĩrenda ũtũnyitane Gatonye kĩrĩa ndĩrenda tũtigithũkania harĩ nĩ 35 na ici 50 plus 100 kĩrĩa tũkuga gĩkama rĩ nĩguo tume hau nĩguo tũthi point ĩyo ĩngĩ rĩ UDA nĩ purpose gũcokia resources nyingĩ kũrĩa either CDF either county tondu iria ciroka cia bottom up icio nĩ cia gũteithia na kĩitũ ima toria atĩ rĩu nĩ andũ aitũ thaa ici basaiva nĩ ngombo ta rĩu rĩ nĩ andũ aitũ Gatonye matũragio na indo ciĩtagwo tara furiza na tũnyamũ tũu tũngĩ tũmakombagĩra na tũkamahũthĩra yani tũkamahatĩrĩria mũno UDA ĩroka iyongere mbeca thĩinĩ wa kĩgĩra gĩa thirikari tondũ nĩ tũĩ mbeca cia thirikari ũngĩkomberwo Uwezo na ici ingĩ tũranyitithanirio ciothe ciretwo business Kenya ndũngĩtenyerio na tũtiũĩ mũndũ ũrĩ watahwo nĩ tondũ nĩ wete mbeca cia thirikari nĩ tuonire youth aitũ nĩ mendaga tũkombo tũnini nĩguo mahote ona ta niĩ ndĩ mũthuri ũguo ona ndĩ na furiza na mswari na kũrĩa kũngĩ KCB tondũ thĩna wa mbeca icio nĩ gũkorwo cina interest nene tũgakiuga atĩrĩrĩ tũngĩhota gũtwara mbeca nyingĩ matũra-inĩ okorwo nĩ ward level kana constituency atĩ mũyuthi ũcio wĩ hau nja nĩ enda gwĩka kabiacara gake agakomberwo mbeca citaramwenyeria ta ici cia tara kana furiza kana iria ingĩ ayuthi aitũ marakomba that is the principle ya gũtwara mbeca nyingĩ atĩ yuthi aitũ nĩ mekota ngombo ĩtaramatenyeria the other thing cia kaunti kũheo mbeca nyingĩ rĩ nĩ twĩ kaunti nĩyo yakatũbara na maũndũ marĩa mangĩ othe devolve na thibitarĩ na kĩ ĩngĩkĩongerwo mbeca nyingĩ nĩ ĩkũhota gwĩka maũndũ maya mangĩ mũciĩ kama tondu ndakoretwo rĩu ti wa mũciĩ gwitũ rĩu ndangĩmenya ũrĩa tũciraga kũrĩa unda ndangĩmenya rĩu ũguo ndĩramwĩra thaa ici atĩ ici imwe nĩ cia gũthiĩ kũrĩa
guteithia andu a biacara na ici ingi ni cia guteithia kaunti ciothe gwika maendeleo karia kangiri ni ndiratira mungigwo mukirehe thina ati UDA ati mugikundererwo ni kiara ne kwa UDA gutie kindu kiaririirio mutire muroka ha mugatura kwa Azimio nikitwe tu negotiateirwo mutire muratura nikitwona kure kwa Azimio ithuĩ no kure turerwo ni twathi mucemanio ha Murang'a ni twathi na ha Thika Green na tutie micemanio yothe ona ra turari ha Thika twetereire muno iyo ule wekiritwo tutirirwo atiriri Gikuyu maundu manyu kiria twerirwo no macani na ona tawaida ndio rairaiga no ngiratara guthondeka no cio ni undu tukoretwo tukimenya no ithuĩ tu ni you are so interested ni kĩĩ kiratuma ciama cia goko ni iretwo cia gicagi na cia kabira kende kia mwashimo edi na tukerwo atiriri don't negotiate with us inyuĩ mukireki nginyagia thutha githurano no Mudavadi tigwa rerirwo thaici ndaiwa nginya kwina agreement ino riu marareki thaici Gatonye ri why treat us differently tariu tungiuga ici emeria ci central ri na munyinyi wa president ni acokire akiuga ndai na thina na ciama icio ndangikona thina na chama gia kuria ya chama cha kazi tondu bururi uyu ithu ni twitikanite na gwathana democracy ndai na thina na kiama gia kiunjuri ona kiama kia Mwangi wa iria gitikirahurwo ni mundu anjiko ni meguka matina ni andu marenda kuona ri ati ta Gikuyu mwikika campaign ati Gikuyu ni kimenirwo ni kira tule gutari ni ciama ciao maigire UDA you know the intention ya na igwiraga kuma tene intention ya guform UDA yari tere twari nao hede ya 2017 riria twakunjia ciama iria ciari 14 cigioka Jubilee absolutely iria ciari cia kurehe kiama giothe hamwe no ri guku ri tari tu ciama iria Fred na UDA ni twinitie ne kia kiunjuri na gia kuria Mwangi wa iria ndakire onania kuria kuri no ni kwari na ni uco ningi atiriri o kundu guthondekwo kamai niguo UDA ukone etwikire popular igerio gukatira nayo deputy president akiuga ekwenda guthondeka kiama kia national igia gibururi giothe noguo no tureka no ngirora the double standard this cia ngirora ta western ri ngirora western ni tuini Fred tu our competitor that is Azimio kana ODM although ODM na Azimio ati utiganu ciothe ni kindu kimwe no gubatithio cia batithio tondu ona ngirora gutia utiganu wa NASA kana CORD na ODM ciothe cikoragwo ci kindu kimwe no tumarangi ni uria mundu agikira gathuti agikirwo gataikara ndia uguo no mundu no uri umwe riu go akiruro western atiriri kundu kuu ni Fred muno kwa competitors riu kugikona ciama nyingi ri no to lose no to lose ite nyingi ku no acio mangihe empower ku ri ni tukuhota thiini wa coalition itu ri ni tukuhota kugetha ku muno no ngirora kogo na njira ngui central mutirenda ciama ta icio tondu tayari munatara central na Rift Valley na Nairobi tukire hasira hau nayo rakimenya tariu mundu agithi gwiraga atiriri tariu mutonya uracari giti gia seneta na chama cha kazi guku ri umenyere mari omwe na wito wa hasira angioya kana mundu uri ugiukuruga maseneta guku na UDA no mundu wito eti mundu tungituika ri turarwo ni family imwe kogo na gikama na nduika na wanyita hau endia roiga ithuĩ tukire biũ kura citu twaheanire cikiondo riu hau ni Gatonye ni ukwenda ndukahingece muthikiriria witu akiamenya atiriri githikiriria atiriri even if twi UDA as a party ni turi ninge coalition twitaga hasira team iria rathie na mbere kuneneha iria rathie atiriri tariu guku gwitu na ikio wona guku gwitu gwikwega ati kiukeke mheshimiwa kuria igani akwambia kiama giake ndarahurwo ona hati andu ari anemenererio na no eguka thiini wa nyumba itu na oka no ekoyo tuthie kwe mheshimiwa ona kiunjuri hati mundu wa muhura no eguka eni wabunje ona jibebe no ri waigwe kihuru eni wabunje ni ragiuka no western gwathio icio igoyo ene tathie gikama Gatonye nyanjirie na kuga atiriri ni gucoka haria gwambite kwaria uhoro wa 35% unless nyamuyo ikankwo thiini wa constitution tugutura tuthakagirwo nayo na igutura ituru ya campaign na ya gutohora igutura hau tondu ni turamenya ningi ona tungirora uria guthiaga thiini wa senate hindi ciothe gwatuika nyamu ino ni irenda kuachivwo no ukoragwo mwena waku no wega kwiyuragia uguo na hindi ciothe tugithi kurekereria ndumiriri and this is the art area mundu metagwo aende mama state mendaga kwaria kiundu kiraguciriria mugikuyu thiini wa statement yao. But do they implement that? Agikorwo ni mani marenda oguo ri mangicoka mathie thiini wa bunge muthenya wa ira maregane na maundu ma guthie na mbere thiini wa bunge niki agikorwo ni marenda
ni marenda kuharakisha itondu ni thiini wa budget ne ranjiriria next month uhoro wa guthondeka budget tungicoka twirane maundu maya na uguo wajira nderwo ni Gatonye ngire na wokire na ni retikira gukira nawe okire ucio ni undu wa mbere gutiri hindi tuka makaria undu ungi otiga statement iratuguciriria no mugikwa ona ni kiugo kiugaga atiriri na Edine Muhunjia ati witikio tari na cieko ni mukuo rekei tuone mugika uguo muraiga iguru rigie kiria Mugikuyu endete thiini wa gatiba kana kiria kingiguna Mugikuyu. Number 2 gutiri hindi unginjira atiriri ni nda ndekire rugano rwa Mande na statement ire yarekereirio igire atiriri tutingitikira ciama sponsortwo eci na sponsor me ati merito ikayo niguo muhure kiama fulani na the reason as to why munini wa mutongoria wa bururi itumi kiria kinene aheanire kigie Ford Kenya na kigie ANC kunyitana na oguo ni atiriri onao makoretwo magithondekerwo ciama toria kiama kia UDA gikoretwo gigithondekerwo ciama niguo kihaguke wanyita no riu no wagira mundu wa Western na wanjira nie ndigane na uhoro uyu na no wahuthira kigo kiega muno mundu witagwo Edi ati Nairobi ni hasra Mount Kenya ni hasra na Rift Valley ni hasra na Meru no horo ona uga Meru ona uga Kenya ngima ni Meru no ni atiriri turathondeka thirikari tutirathondeka hasra team turathondeka thirikari na thirikari ni egayaga resources cia bururi na angikuru mutiri hau haragairwo ri angikuru mutikarite thi hau ri na angikuru ona ciama icio cia kwanyu itirari organize at this juncture and let me tell you the truth hindire URP yanyitanaga na TNA maundu mothe maigirirwo methe iguru ni timu ya TNA na timu ya URP na maundu mothe makiruta wira 2013 and 2017 no riu murenda tukorwo twi hasra team kiria gigoka ni tukoya hindi yo gigoka na mundu wothe ukoragwo hana oguo ni ndi mwitaga thu ya ruriri tondu ndari na ruriri thiini wake na ruriri ni kuga ate Gatonye gicigo gitu ri gigutigwo atia tondu tari Mudavadi ni erirwo kuringana na uria ng'ano ciragithie na mbere 30% koguo Western ina 30% of the incoming government ya in quote maundu maretwo ni ma Hasra Nation ithuĩ thiini wa Hasra Nation ni tondu wakiuga ni kuo turiri gicunje gitu ni kiriku koguo mau ni mo maundu maria Gatonye twagĩrĩirwo ni gukorwo tukirora kende mucokerie tori akijuria tori ajuria kende mucokerie Sakaja ararora na undu umwe tu o kimwe tu ni mucokerie hanini turarora kindu kimwe tu tariu rora Sakaja ugiciria Sakaja omite na Mudavadi ni tondu wake no wanyita no ithu ungiuma na mundu wanyu ri you are the devil we wikindu ina ukabira muingi muno no niki kiratume ome na mundu wao tareke joki hau hanini tutiri hanini mweshimwa no gioka actually ndikwenda gonyitira ugo tondu tutie turahe kanya Senator Mutaraji wa Kogo no nguka hariwe na ikuhe kanya kega nigetha ucokie ndeto ino ndera ukwira ndeto ino yaku mugo Safaricom ne mane na mutaratara uria ungigura thimu na urihe kahora uteguteng'erio na actually ni ciringi 20 daily ciringi twendi oro muthenya mutaratara niguo witagwo lipa mdogo mena thimu nyingi thimu njeru cia kirathi kwina Tecno Camon 17 kwina Tecno Spark 7 na ino eroka na 1 year warranty ino ni thimu ina maundu mothe mago gutuma we wikare we connected Tecno Camon 17 ne thimu ina 128GB kamera yayo ni ya 60 megapixels ihiga irigaga mwaki rikaiga ihinda inene rahuthira mutambo wa Android 11 na Tecno Spark 7 ina uhoteku wa kuiga iro wa 64GB wathi kwadira wa Safaricom we no abirie mutaratara uyu kana uhinye *544 *5 hash ucio ni mutaratara wa lipa mdogo kuma kuria gwa Safaricom hena nda twegi nayo eno jega kuma kure kwa GoTV riu kiria wendete kwirorera thiini wa GoTV ugukirorera wega na njira ya raithi ririkana GoTV Lite eno ni nyiheirio bei kuma ciringi 265 nginyagia ciringi 199 no wirorere tabarira ta Serina nigetha wone maundu maria magikoragwo me hau na uririkane oho agikorwo ni wenda wikara we connected thimu-ini yaku no hinye *423 hash ukigure decoder na maundu makorwo me sawa ndĩrenda gũka kũrĩ we Senator Mutaraji yes
na ndida na tucokeria ni eo ndugwenda gucokia kama actually ketohe dia ni Iyo ndake ngwenda kumwira tucokeria ona studio na tucokeria ciama citu irambagwo ni kiguo kana maundu ma anyway ngwenda kwamba kuga atiriri gikamani ndi na history kinya URP ikinyitana na Jubilee na na TNA ona ngigugwe na twanyitanire to the end tutigetie githurano ona twatigetie githurano mieri minyinyi muno thaici tutigetie githurano mieri 8 thaici kira tureka ni go popularize na kurehe numbers ni guguka na andu ni mekwirwo central kianyu ni giki no ni gu muguteithania ihinda riu tikinyite thaici kira tureka ni go popularize idea itu niguo andu mamenye utuoya wathanire mwena witu ri tugathana koguo maundu moko how come ne western irakinyire atiriri western already ndi akwa ciema ciao ni ciro kwa metie koguo hau ku gwitu ri tegu na ciema icingi titie na kiki seneta gitiro kwa metie arenda kuga chama cha kazi rĩu ngĩrora atĩ ũtiganu wa chama cha kazi rĩ ũtiganu wa chama cha kazi na ANC rĩ chama cha kazi gĩgũthikia gĩthurano kĩa mbere gĩkĩ niguo megũthiĩ gĩthurano-inĩ tukire na DP na Kenya na PNU niguo ndĩiga atĩ thaa ici nĩguo mũgũthiĩ gĩthurano-inĩ ĩkũmenyeka nĩ atĩrĩrĩ hinya wa chama cha kazi nĩ PNU kwa mũnyeno PNU thaa ici rĩ ĩna mũmbunge ona ũmwe ĩna history aca tũtikuga ũhoro wa history ũyũ PNU ĩrĩa ya munya rĩ tiyo ya Kibaki ĩna ndĩ twagĩrĩirwo kũmenya ũguo PNU ĩrĩa yarĩ na wĩburi Kenya ya kijana wa Maro atio ya Wetangula thaa ici na nĩ wega tũkorwo tũheane gĩtĩo wa Maro ona akorwo mũndũ ũgwĩtwo Mudavadi ona akorwo kĩama kĩa ANC rĩ ena seneta igana ona ena MP maigana ona ena MC maigana ona koguo rĩ kĩama gĩake rĩ nĩ kĩama kĩronania hinya kĩama gĩa bũrũri Kenya the same no rĩu kĩama gĩa mũtonyari gĩkamenyeka hinya wakĩo kũringana na gĩthurano gĩkĩ tũgũthiĩ kĩmenyeka rĩ kĩarehe andũ aigana the same no kĩrahe gĩtĩo gĩakĩo kĩake kĩiganie aya ũguo othe mheshimiwa Ndiweiga nĩ twaigua na nĩkĩo ũrona tũkĩenda gwaka kĩama gitũ kĩa mũciĩ nĩgetha tũhote gũtigĩrĩra maũndũ maitũ nĩ twamekĩra mbere na nĩ tweheria mũhũthi ũcio ũrekĩrwo na o ũguo tũrakenerera Ford Kenya na ANC kũnyitana na UDA na cikandĩkanĩra ngirimiti ũguo noguo twagĩrĩirwo nĩ gũkenerera na kũũria ciama citũ ona cio ciendĩkanĩre tene nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya nĩkĩ gitũ kĩ harĩa metha-inĩ tondũ reke ngwĩre ici nĩ ciaca na ciaca nĩ cia mwĩhithanĩro gũtirĩ mũndũ ũreciragia atĩ hena ũndũ ũngĩ ũngĩũka thĩinĩ wa UDA tiga Gĩkũyũ na Kalenjin makorwo makĩnyitana na mathondeke kĩama gĩgũkorwo gĩkĩruruma bũrũri mũgima ũmũthĩ ũyũ uririkane hau thĩinĩ hena mũndũ wĩtagwo Aden Duale nena kura cia North Eastern na Pastoralist Community Aden Duale ona tũtirĩ tũrerwo kĩrĩa ĩrĩirwo nĩ ũraiguire nginya mũndũ ta mũmbunge ũgwĩtwo Shinyali akiuga ona ndakũrũgama gĩtĩ koguo ndangiuga ndakũrũgama angĩkorwo ndĩaramenya hatirĩ kĩndũ gĩake kĩ harĩa thĩinĩ ona ithuĩ tũgĩthiĩ gũkuhwo na tũgĩthiĩ kwĩrĩrwo maũndũ marĩa mangĩtũma gekwo thutha wa gĩthurano reke ona maitũ mekĩrwo watho-inĩ maũndũ mekĩrĩtwo watho-inĩ na mandĩkanĩrwo na magatwarwo kwa registrar kana magekĩrwo katiba-inĩ ta ũrĩa tũrenda ũhoro wa 35% wĩkĩrwo katiba-inĩ ũhoro ũcio ndũngĩcoka ũke gũtuĩke nĩ ũkũrũga andũ acio ta rĩu 35% Gatonye na nĩ ũrarĩ hostete governor witũ wa Kiambu County governor James Nyoro nĩ ũramũhostete gũkũ gwa Kameme nĩ ũraiguire we mwenyewe akĩyugĩra kaunti ya Kiambu ĩremetwo nĩ maũndũ maingĩ mũno nginya atĩ nginya twĩna mathirĩ ma 5.7 billion pending bills tũkaremwo nĩ kũrĩha contractors na tũkaremwo nĩ kũrĩha suppliers nĩkĩ tondũ nginya kĩgĩna kĩrĩa tũraheo rĩ ti kĩiganu gĩa kũrĩha mĩcara na mheshimiwa Edi nĩ njũĩ no confirm mheshimiwa Edi ndiũĩ kana we mũrĩhe mũcara waku mĩcara ĩkarema gũkorwo nginya ndĩrarĩhĩka tiga rĩu gũkorwo tũgĩka development ũguo nĩ kuga atĩ by the time tũkinye August tũgakorwo na pending bills ya bilioni 6 no mbeca iria tũraheo nĩ 9.8 billion mbeca icio tũgagĩcoka tũkorwo cikarĩhwo rĩ andũ aitũ makarĩhwo rĩ na tũcoke tũkorwo atĩ nĩ tũreka development tangĩkorwo nĩ tũkuongererwo mbeca ici na ciĩkĩrwo thĩinĩ wa katiba tene nĩ tene na kahinda-inĩ gaka twĩna president witũ kahinda-inĩ gaka twĩna goodwill ya president nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩkĩra maũndũ maya nĩgetha ona akiuma agatũtiga moko-inĩ mega gũtikanatuĩke atĩ kĩrĩa twĩna kĩo thaa ici no irĩko na irĩko iria ciothe tweheo mwaka wa 2020 maũndũ marĩa mothe twĩrwo matingĩkĩka mwaka wa 2021 maũndũ macio mothe nĩ wona nĩ matuĩka ma gũcenjio gwathio icigo ingĩ cia bũrũri ũyũ mararitũha tu o twakinya gũkũ na ithuĩ wĩra witũ no kugĩrĩria no kũmahũrĩra rũhĩ no gwathio kũrĩa rĩ nĩ ũrona nginya rĩu gũtuĩkĩte atĩ nginya rũrĩrĩ rwa Abaluya nĩ rũgĩ biũ ũũ atĩ matingĩtĩkĩra kũingĩra mĩario angĩkorwo hatirĩ kĩndũ kĩandĩkanĩirwo ona ithuĩ rĩ nĩ twĩtĩkĩrio reke chama cha kazi reke the service party reke DP na nĩra support Mũturi mũno by the way araugire ciama citũ tũcokanĩrĩre ona ti kuga atĩ nĩ mũico wa ũhoro atĩ tũtingĩrũgamia presidential candidate ti watho no harĩa twetĩkĩrire gwĩtĩkĩra ta gentleman atĩ tũtigũkorwo na presidential candidate rĩu rĩndĩ no tũrarĩ na ũhoro wa gũtũhĩtũkia political party bills rĩ nĩ ronire handshake na arata na
andå acio othe handshake nä mahotaga gå caria numbers angä korwo andå aya nä marä njenu na kä må ndavadi atithä akiuga tå cindakanyane tå tikerane å horo wa maeni one korwo nä marä na agenda genuine biå ya gå tå he mbeca county budget cigä kwo nä marä na numbers icia Jubilee na andå arä a marakä rä othe handshake matiekire å guo kä ndå monire gä a bata må no nä kwamba gå tå rehera the political party ndaiga atä rä rä handshake nä ĩracindaga bills okorwo no ya political party no nginya kä ihå rahutia mwana icio okorwo nä 35 na twä rani å horo wama president nä njå ti kå rega ngä rega ona gå tå rehera 35 no bå rå ri kå ringana harä å rä å ngä rora inconstant na må ndavadi nä onokorwo nä tå kå må hå ra mwahå rä må ndå arä nä aririe å horo wama opening statement yake nä atarä irie bå rå ri harä a å rä economically na akiuga twä na thirä na nä ma twä na mathirä no guo gavana mararä haha matirarä arä kwenda tondå bå rå ri umä te kå rä igå rå mathirä magagä korwo me maingä gå kä ra tå rä na ingä tå raiga atä rä rä one thing tå tigå korwo tå kä aria å horo wa we kabira yaku ä na andå igana tå gå korwo tå kä aria å horo wa uchumi å rä å gå må ndå wothe no gå bä bå rå ri no gå bä makaunti tondå uchumi nä guo å rehete thä na na kä ona by the way take ngwä re na kä ona ndikwaragia å ru ngiuga atä twä na no tå korwo na president na andå aitå makorwo na thä na nä kä ta rä u å ngä rora andå aitå aingä ona niä hona ä ndä yakwa niä onokorwo ndä må thuri njä kaga biacara haha na haha gå tirä hä ndä twana korwo na ihinda iritå ta rä rä economically na no nginya twä tä kanä rie å ngä rora rä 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 arä kuo rä a kä biacara hä ndä ya Mwai wa Kibaki tirä å rä gå kå na rä u ithuä nekä rona no tå mboro hä ndä ä yo ya Kibaki nä kä gwekagwo uchumi ugakorwo nä å rabiba thirikari na nä å rabiba må ndå wa kawaida ndå gakorwo uchumi å rä a twä naguo tha ici å rabiba thirikari no ndå rabiba må ndå wa kawaida å cio nä guo tå renda no å cio nä guo gå korwo Gatonye o ndagä ka ä mwe ha å horo wä giä handshake MPs nda gå korwo makä nyita mbaru kuongerera 35% no tuongerere mwaka ũmwe mwaka ũcio ũngĩ koguo no mũhaka ĩkorwo thĩinĩ wa gatiba koguo kĩrĩa kĩega bottom line koguo ndaiga ĩgakorwo ndĩrakĩenda referendum tikwenda gwa president ndĩrakĩenda referendum nĩguo ndaiga atĩrĩrĩ ĩkuongerera mbeca gũtienda referendum ĩrenda gwĩkĩrwo gatiba-inĩ koguo Gatonye na goodwill ĩno koguo ũndũ ũrĩa wa bata nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũtige kuga atĩ angĩekire niĩ ndarorire senate hĩndĩ ya Kang'ata na ngĩona nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩnene tũrabatara ĩkĩrwo thĩinĩ wa gatiba njoke njĩre mheshimiwa ende nĩ atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũyũ no tũthiĩ na maũndũ marĩa mothe marathiĩ ground ĩraiga hasa nation ĩrauga no siasa cikoragwo ciĩ very local na nĩkĩo ũronire mũndũ wĩtagwo Mudavadi ndanathiĩ ta Mudavadi arathire akĩmenyaga ena 30% of that government which is coming 30% rĩ ndangĩũka nengerwo atĩ mbeca icio 30% nĩ ciake kĩũmbe koguo cikũ benefit arĩa makoragwo makĩmũnyita mbaru especially from kuma kũrĩa aumĩte koguo nĩ ũngĩatarĩria mũthikĩria atĩ is it 30% ya economy kana ya positions ĩrĩ andũ gũtigakorwo 30% ya ĩrwo nĩ position in government 30% of government yes not is it position or uchumi nĩguo ndĩraiga atĩrĩrĩ he andũ twagĩrĩirwo tũtikahĩngĩca mũthikĩria appointment for resources yes maita maingĩ tondũ tũtarĩria andũ tarä u tondå kä ambu ithuä he percentage ä rä a tå heanagwo rä ti kuga må ndavadi akorwo thirikari rä atä mwena wake nä å kuongererwo mbeca no ũngĩraiga 30 in the position cia thirikari no ndũkaige nĩ ũhoro wa economy no tiga wa disrupt ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ mũndũ nĩ point yake ya kuga atĩ gũtirĩ hĩndĩ wĩ individual ũngĩgaĩrwo 30% ya mbeca cia bũrũri no ũngĩgaĩrwo we na thĩna wa clarification mũthikĩrĩria wa Kameme nĩ ũyũ ndũngĩkorwo ũkĩgaĩrwo 30% nĩguo ndĩrenda kuga ndĩraiga atĩrĩrĩ ukiheo 30% of government it comes with the resources koguo ndũraheo 30% of the resources no he kĩrĩa gĩgũka na position iria waheo hau ndio tũrano gĩkama na tũkamahũrĩra rũhĩ tondũ Musalia Mudavadi ona ngwĩciria mũthikĩrĩria nĩ understand nĩkĩ ndĩrauga rĩu koguo wambe ũthikĩrĩrio hanini mheshimiwa Eddie ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ siasa ni very local na mundu wothe agithii ta riu Rift Valley kirite to ni ramenya
kiria marenda kiharia iguru matire na thina ungithii Nyanza the same tondu marona mundu wao ni egukorwo nakio marona mundu wao ni egukorwo nakio na wandu wa Rift Valley marona uthamaki ni watucokerera ithuĩ na ithuĩ tondu siasa ni rokore na ithuĩ twatigwa tondu reke ngwire tariu no heane example very clear example hindi agwakurirwo na thina wa iria muno na maundu megie waru it is the president declaration yatumire maundu magaruruke president yuri ogoka no kena declaration kana mikakati twagirwo ni gukorwo nayo koguo kindu kiria gia bata muno twagirwo ni gukorwo tukimenya gukorwo thiini wa thirikari ni kindu gia bata muno na koguo ndwagirirwo ni gutigwo ndumaine na nie nikio itarahurana muno na aria marathi gutubangeine ni mabangeine ari gathi ni mathie mabangeine ndui no githie mwena wao ni tugakorwo tu atiriri regathi matubangeine irie na wayangi munya na Peter Kenneth maraingira Azimio ri ona utwone atiriri kuhitukira mutaratara urathie na mbere ri niki matuigira niguo tungigakorwo ni thirikari ya R1 kana R2 ri na ciere ni njiru ri tugakorwo tu atiriri ya R1 twi ya R2 twi correction ile ngenda kumake abotige ukoda kugate na ihe correction ile ngenda kumake position ti yo kana resource tari ithuĩ ni twahetwo gitekia tari macaria ni uitwa barabara no ti kuga atiriri ati bara ciothe ciakagwo muraga no it is a position to serve so na jira nguhi Gatonye mundu gwitwo macaria no ahe endige ikaro uria mangitindikaga bara gukira akore mundu ungi utari wa so na jira nguhi endia roiga Western ni maretia 30% sawa kuria kungi ni maroiga twina thirikari central ithuĩ tutirenda ona kindu tondu position ucio ni murugamo wa Gatonye ti wakwa nigo twist ya icio muthikiriria nda gicoka mwera giko ndagi reke turikiririe na Safaricom ndakwira mena mutaratara uyu wa lipa mdogo uredo o kibao kimwe tu ukorwo wina thimu smartphone mwelekeo ni internet maundu mothe macokete thiini wa internet agikoga thimu ni kana kugiria maundu maya gukorwo kimeka na njira ya raithi riu we no thi kwandira wa Safaricom nigetha wega thimu karege gugiteithiriria wira-ini waku ciana guthoma maundu ma thuguri bengi icio ciothe ni indo icokete thiini wa internet Go TV Lite kuria ungirorera tabarira iria wendete riu ni nyihitio bei ni ciringi 199 peke yake no wirorete tabarira ta Njoro wa Uber maundu maya semanaga na muhindi iria eri taxi ni yake ciringi 199 gioka ni gukorwo atatu no ria tatu tha icio rathi na bena gutwa muhoto ni tuthondeka 30 maundu makoragwo mesawa no githaka tha icio go ni gukorwo wi thiini wa nduru iria iroka guthaka tatu ni raithi na gioka ni gukwira wikaga atia nigetha we ogikorwo githaka tatu na nigetha mieke ino yaku ya kotana na besha ituike ni yagacira ni tha cigana ni tha inya igatigaria ndagika 9 tukirikia ni tugukorwo tugicokeria thiini wa batha nigetha tukorwo tukirikiria mathaa ukimenyithio ni Topaz Driving and Computer College cukuru wa tereba ugacĩrithĩtie ikĩro cio tereba wa kĩmabũrũri ũgatuĩka ndereba wa ngari nini matatũ lori ona mbathi no ũkegwatĩra smart card driving license cukuru wa Topaz ũgatamba counties mwanya no ũgetĩkĩrĩka na kũgacĩrithia njamba njĩthĩ ũka onayo tuĩke ũmwe wao honge-inĩ cia ndiganu ta Kenol Gatũndũ Kamwangi Kĩganjo Thĩka Juja Kahawa West Githurai 45 Kasarani ona Nairobi Town CBD nayo head office tũrĩ Ruiru Town kũnyitana na KCB kwĩgwatĩra new special offer ya 30% hũra thimũ 0703 555 111 kana wandĩke kiugo Topaz ũtũme kũrĩ 0703 555 111 nĩ 0703 555 111 Topaz Driving and Computer College yapeperusha usalama wako barabarani thirikari-inĩ goja twĩ thĩinĩ wa Mbaratha maũndũ maya nĩ mekĩkaga na hatoka kwaranĩria kĩũrata kĩũ-friendly ona waigua mawoni ngwĩre ta mawoni tomoka matwarane no ti kuga atĩ hena ũndũ ũngĩ no mawoni maratigana ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM tũgĩũka no kũrĩkĩrĩria ndikwenda tũcoke thĩinĩ wa Mbaratha ona gĩũkanie no ndĩraigua ngĩritũhĩrwo atĩ andũ arĩa angĩ nĩ megwĩtia indo no ithuĩ tũrerwo tũkire tweterere ukaigua arĩa angĩ nĩ maretia 30% ithuĩ tũrerwo sa hapana ngoja usiseme
eguthiaga atia mutaratara wetagwo lipa mdogo mdogo no kuma kwa Safaricom urendwo we okibau kimwe giguteithiririe ugie na gathimu kega nigetha wingire thiini wa internet maundu maku matikarugame mwerekio ni internet Safaricom agikuhuthira ndeto ino kwina thimu nyingi icio ndako ndatariria Tecno Camon 17 Tecno Spark 7 na ici ciothe nĩ thimũ njega thimũ genuine thimũ original nĩkwenda twarie maũndũ mangĩ no mahinda nĩ magĩthira ngwĩciria horo wagĩthingithia nĩguo wagĩtũikaria mũno no wega kuga atĩrĩrĩ Gatonye tũkĩrĩkia maũndũ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ ti hĩndĩ mambĩrĩria ũngĩrora mwaka wa 2002 mũndũ wĩtagwo William Ruto marĩ na Mudavadi na marĩ na mũndũ wĩtagwo Uhuru. Kuma hau mwaka wa 2007 mũndũ wĩtagwo William Ruto marĩ na mũndũ wĩtagwo Raila marĩ na mũndũ marĩ kĩndũ gĩetagwo Pentagon koguo Musalia arĩ o hau. Ũngĩrora mwaka wa 2013 Ruto macokanirwo na mũndũ wĩtagwo Uhuru na Mudavadi agĩgĩcoka agĩikara ona no 2013 akĩrũgamia kĩũmbe. Koguo 2017 Mudavadi agĩcoka kũrĩa. Koguo maya nĩ maũndũ mathiaga makĩgariũraga na no wone mũndũ acambĩtio mũno nĩ ũrĩa ũngĩ no ndũkamenya rũciũ magakorwo makĩrĩanĩra tondũ ũngĩrora ũrĩa Musalia arakoretwo agĩcambia namba 2 ndũngĩgeciria nĩ magakorwo magĩka maũndũ mamwe na ũndũ ũrĩa wa bata mũno na ingĩra mũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ na kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrora mũno ti kũrora nĩkĩ kĩrabangwo ti kũrora nĩ atĩa marauga no nĩ kũrora nĩkĩ kĩrabangwo tondũ tũkĩaria ũhoro wa economy gũtirĩ thirikari yanoka kuma ya Moi ĩtarĩ yaria ũhoro wa economy. Gũtirĩ thirikari yanoka thĩinĩ wa kaunti iria tũcagũrĩte tũrathi kũmacagũra rita rĩa gatatũ ĩtakoragwo na formula ya ũrĩa economy kwagĩra na imwe ikaruta wĩra wega. Koguo ndĩrenda kuga atĩ na njĩra nguhĩ Gatonye kĩrĩa gĩa bata mũno thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũrathiĩ na mbere rĩ nĩ thĩinĩ wa maũndũ marĩa mararĩrĩrio rĩ twĩ metha igũrũ kana tũtirĩ metha igũrũ. Harĩa hagakorwo hagĩbomwo thirikari rĩ na nĩkĩo ona mũndũ gwĩtwo Musalia arathire nĩguo abomwo thirikari na tũtige gũkoragwo tũkiona atĩ nĩ wendo ũkoragwo ho tũtinyitanaga nĩ wendo nĩ ũrĩa tũngĩnyitithania numbers tũthondeke thirikari. Koguo thirikari ĩrĩa tũrathondeka kana ĩrathondekwo rĩ ta Gĩkũyũ rĩ tũgũkorwo twĩha ugana horo mĩario-inĩ na nguga atĩrĩrĩ o ũguo kĩu no kĩo kĩũria kĩrĩa ngũkorwo ngĩũria mũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno megũka mauti Kenya na tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria gũkũ marendio-inĩ ma TV-inĩ no wega twĩyũria atĩrĩrĩ tũgakorwo ha thĩinĩ wa thirikari ĩgoka na ndũkanaire gũkorwo mwĩna mũthamaki tondũ ũcio nĩwe ũtũmĩte maũndũ maingĩ makorwo makĩgucio mwena wa kwanyu marĩa mangĩ makĩgucio mwena ũrĩa ũngĩ rĩ nĩ mũgakorwo na thĩinĩ wa thirikari ĩrĩa ĩgoka wetha nĩ ara namba 1 kana nĩ ara namba 2. Tũka gwĩ Senator mtarajiwa no kidogo tu hanini ikihanda munyugi ithaa rĩrĩ ukireherwo ni Ushindi dishwashing paste na Ushindi dishwashing liquid na hamwe na mangĩ andũ erĩ nĩ maikĩtio ngono nĩ ũndũ wa kũgetha mĩtĩ kũrĩa Kieni na icera rĩa Raila Odinga Mũrang'a no rĩthiĩte na mbere na kũgathĩrĩrio macio nĩ thutha wa ndagĩka 4 mũini ya kameme kayũ ka mũingĩ ikihanda munyugi ithaa rĩrĩ tukumenyithia macio na mangĩ maingĩ wareherwo ni Ushindi dishwashing paste. Uyu ni thabuni wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa gũthambia indo wĩna ũhoti wa kũruta maguta na gĩko gĩothe indo-inĩ wĩna mũnungo mwega ũrĩa ũratũma riko rĩaku rĩnunge fresh. Ningĩ kwĩna Ushindi dishwashing liquid ũrĩa ũngĩtũmĩra gũthambia indo metha nginya itambaya cia riko. Ushindi dishwashing liquid kwĩna mũthemba wa ndimũ na wa macungwa na thabuni ũndũthũkagia moko. Ushindi dishwashing liquid kuma Pwani Oil Products Limited. Aya na ihenya Senator mtarajiwa thengi mũno Gatonye njoe mweke njokerie ngatho Mbaratha wothe tondũ wa gũthura gũtũthikĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩoyaga wĩ tondũ wa kawaida. Asante sana kũrĩa othe nginya makorwo makĩnyitanĩra na ithuĩ na gũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri. Ndona mũndũ ũgwĩtwo Wina kũrĩa mwena wa Kabete ka nyũmba Mheshimiwa Ken Tams mũndũ ũgwĩtwo Shiko Paradise na nĩ arandirikania tũtinera andũ mawekura
nĩ magĩrĩirwo nĩ kwĩrwo nĩ maregire kuoya kura biũ marĩrio na hakimu arĩ wa Gathirwa ekũrĩa Gatũndũ North aranjĩra ũmũthĩ nĩ tũkũhingahingaga mũndũ ũgwĩtwo Gĩkama Mwaũra mũno ndanaheo kahinda ũmũthĩ Gĩkama nĩ waumia mheshimiwa Eddie akamũheaga kahinda nĩgetha akahota gũtarĩria maũndũ ndĩna andũ arĩa makwĩraga Eddie atĩ wahinyĩrĩrio matirakorwo kĩhinyanĩrĩria na no maranegena atĩ nĩ wahinyĩranĩria mũno nĩ wahinyanĩrĩria aya fine Eddie tugĩre ũhoro mheshimiwa na ihenya niĩ kĩrĩa ngĩenda kuga nĩ ngwenda gũkirarify atĩ thirikari ĩrĩa tũrathiĩ gũbomu nĩ andũ othe na gũtirĩ itĩ ciambĩte kwĩranĩrwo nĩ kwamba kũrehe andũ othe hamwe na njĩre andũ nĩ mahĩtũkirie 2010 constitution ĩrĩa igire indo cigayagwo na icigo no ti tondũ atĩ inyuĩ nĩ mũrairiga baba Moi Ngakĩ tondũ tũĩ tene ũrĩa thirikari atĩ tondũ Moi nĩ wakwanyu moiga kadu juri wo mũgĩkĩrwo maendeleo tũrarehe mbeca nyingĩ matũra-inĩ tondũ rĩu tũngiuga ũguo gwĩ kabira imwe citangĩkĩona andũ magagĩkinya thirikari citigwĩkĩrwo ũndũ tũrenda kũrehera thirikari kwĩguna mũndũ wothe na andũ no makorwo na itĩ no andũ a gũkũ thĩ makorwo makĩhatĩrĩka tũkwenda mũndũ wothe wa Kenya akorwo nĩ araigua nĩ mũkenya onake tondũ itĩ nĩ cigagagĩrwo andũ anyinyi harĩa igũrũ cikagũkinyĩra andũ a gũkũ thĩ ũcio nĩguo mũsimamo witũ ngĩgĩcoke ndĩkĩrĩ andũ aitũ tũgũthiĩ na mbere na njĩre andũ Gatonye tũkoretwo na mũbango nĩ ndarĩkia Mbaratha nĩ tũkoretwo na mũbango wa gũthiĩ kuomĩrĩria ciana cia class 8 ũmũthĩ twaima haha nĩ tũrathiĩ kũrĩa Kĩrangari primary school na andũ metagwo Cuba Elite andũ arĩa mathomagĩra kũu nĩ tũgathiĩ kwĩra ciana icio twathomeire gũkũ na no mwĩke wega rũciũ tũgathiĩ Karua ka Nyũngũ Friday nĩ tũgathiĩ kũrĩa mahĩa-inĩ kũrĩa Gathiga nĩguo tũgerie gũteithia ciana citũ last week twarenya thũna nĩguo tuone nĩ mongerera thengiũ mũno Ngai agĩtũige tũkonana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ thengio na mũthiĩ wega mũthiĩ na thayũ hau nĩ ndamenyithio nja hena gacai no mũnyue mũkĩringagĩria Mbaratha aya ithuĩ